oro muthenya nginya ci hande haria thaa mugwanja na nitukimitaga kesha ya kirathimo ni tondu Kameme TV ne onire wega o muthenya wa Friday wakoragwo na kesha nene muno iria guharagiriria ndungata cia Ngai nyingi igoka haha cikaheana kiugo kia Ngai kuringana na uria Ngai aramuteithia na Friday ya muthenya wa muthe ni ya mwanya muno ni tondu ni moyo twihariirie muno ni tondu wa Christmas na Friday ya muthe neo Friday ya mwisho tondu ni kuga ati Friday ni wengi tugakorwo tugikungwira uhoro wa Christmas tugakorwo twi mweri 25 ru muthenya wa muthe niguo turambiriria kwira mwathani ni wega ni tondu wiki ngima tiweyo na mwaka mugima tiguo guciora-inikirira mwaka mugima tiguo guciora-inikirira riu umuthe ni nguhariririe ndungata nyingi muno ciuko cigiuka haha ciaria kiugo ya gukumiriria we kiugo ya gukwira ati ona guikara ora guikarite mwaka wa 2020 he maundu meru maroka mwaka wa 2021 uguo ka hapo na twambararie Ngai na kigoco na we kuri uri undumire namba undumire message kwi namba ya 21182 ukoro kimenyithia kuri uri akoro mwena wa Facebook no comment ria rataku mere kigoco ni wa kiu ara matururagira kure mwena wa YouTube ni tondu andu makoro kure nja ya bururi ona kuga munyita ugeni ngamwira karibuni o bururi wothe uria uri nie njitagwo Martin wa Janet orege ni ndacokera na ndakwira ndoka hana mwago munene tondu ciri handa haria thaa mugwanja na ni ndoka ndina timu yothe haha no mbere ya introduce team ngwire atiriri ndina 30 ithaa riri ndoka nginya na mbia kirundo ndina 30 uguo umuthe ndiraheana 13 ndicio hewega ngutumire na ndagutumira ngoni famu hahoguo uhurirwo thimu ni Martin wa Janet ngurie kana ni ciaingira uguo kirio gwikari 30 ri tatuma ciringi igana rimwe tuma ciringi igana rimwe kwi pebri number no tuma ciringi igana rimwe kwi pebri number no ya 788 ngunengere 30 utume ciringi igana rimwe account name ya gwetia haria wandike Kameme account name ya gwetia haria wandike Kameme ithaa ria mbere ndiranengera mundu kimajika kia besha 30 cigana 30 twekogwo na ihenya o tugithiaga na mbere na kigoco ni introduce team karibu sana Grace thengio muno mere ni woka guku gwa Kameme ithwe ni tuoka yes na tuka tugoce ritwa ria Ngai Daudi he maundu matatu aigirwo ni Ngai akirwo gwenda uthuri ndumwe no Daudi athurire kugwa moko-ini ma Ngai gwenda uthure kugwa moko-ini ma Ngai Ngai amurathime ukira itugoce asante sana Apostle Ibu yes karibu sana baba asante sana yes wa mbere ndina ngeithi nyingi kuma kuria mail saba saika wow family ya baba witu twitaga mugwe na ciana ciake ni graduation ya mwana wao gwitwo Penina majia ndimugeithie nyina wa enjoy the wa enjoy wothe mandu mangeithie hariwe na riu ithagumia ria muthenya witu muthi mwireri wakwa na Martin ritukuri na thiini wa Ezekiel 8 kamuharika mbere nginya kamuharika 6 handikitwo atiriri Ezekieli aikarite gwake nyumba akiona kioneki agikuo ni muraika wa Ngai akimutwara Jerusalem akiona Ngai na Ngai akimwira Ngai eno etagwo Wiru Martin ni kuri Ngai etagwo ya Wiru na Ngai eno ya Wiru etumaga marakara ma Ngai maririmbuke ondo fane muno Ngai akirethekeire atiri tatira maitho maku mwena wa rugongo akiona kigongona-ini brother Martin kigongona-ini Ngai eyo etagwo Wiru yari mwana wa kigongona wa urio we uri atiriri Ngai eno etagwo Wiru yarehetwo no to mundu wa Wiru wewe hau ukoragwo na Wiru wa shirika ku atungatiri we mushirika ko na Wiru na mushirika ore ongi eyo ne Ngai ya Wiru na Ngai ya Wiru etumaga Ngai eigataga Ngai kigongona-ini igongona nyingi itare na Ngai ni tondu wa kugia na Ngai etagwo ya Wiru eheria Wiru kigongona-ini kanitha ukure eheria Wiru thiini wa micie itu kanitha micie itu ikure eheria atongoria aitu kigongona na Ngai eno etagwo Wiru nigetha bururi uyu wikare na thayu na tuthereme. God bless you, karibu sana kigoco. Hallelujah Amen. Ithagumia riega
Asante sana. Ona kwe mundu ungitoragĩra haria. No ni ari wairu. Tiga Ngai we. Ngai we. Ona ni akoragwo etereire kaundu kanini. Ambĩrĩrie gũcambia Martin wa Janet. Ambĩrĩrie gũcambia Grace. Ambĩrĩrie gũcambia Etimu. Apostle Ibu. Tondu roho wake. Ni wa Shimei. Na reke ngwire. Mandĩko mugatiriri. Ngai ĩyo ĩtagwo wĩiru. Ĩtũmaga marakara ma Ngai marĩrĩmbũke. Hallelujah. Gwakana brother Martin. Nĩ kũreke tũgatobautisha gacigo ici. Gwĩ gwakana na gwĩ kũrĩrĩmbũka. Rĩu Ngai ĩno ĩtagwo wĩiru. Ĩtũmaga marakara ma Ngai marĩrĩmbũke. Na noyo ĩtũmaga ũhoti wa Ngai na hinya wa Ngai wehere kĩgongona-inĩ. Ngai ĩyo ĩtagwo wĩiru ĩikara kĩgongona-inĩ. Eheria wĩiru my brother. Tũkĩgoce. Ngai arogocwo. Tondũ tirĩ ndĩrakĩhunjia. Ngoma ya wĩiru nĩ yathii. Rĩu nĩ ithagumia. Ngoma ya wĩiru rĩu nĩ thiu. Rĩu ĩrothiĩ na ĩrohuka na ĩrotoma. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hallelujah. Etagwo Ibu. Asante. Iboya. No akĩigua ngoma ya wĩiru. Ngai nĩ ya wĩiru. Ngoma ĩkwehera nĩ ũtheri ũingagĩra. Ĩni. Na rĩu ũtheri nĩ woka. Na rĩu ũtheri nĩ woka. Hallelujah. Thank you mwĩroreri. Asante Boya. Kanda ya Dodori. Keep the teacher. Andũ othe akangĩma kũrĩa Gatũndũ matongoretio nĩ Pastor Harrison wa kanitha wa AIPCA. O hamwe na mũini wĩtagwo Rosemary Karũa othe me mĩtambo-inĩ tũgacoka tũgoka gũkũrũĩrwo mũthĩ nĩ maingĩhire ma-operators a macini kama Brown na Karo wote wako mitamboni. Asante sana. Yeye ndakinya karibu. Kada ya kuria igwetwo ku. Ora Nyandarua. Ora Joroko. Theu tikire sawa. Yes. Tunyitĩirwo mũthĩ nĩ andũ a hare ya Mount Kenya. Na andũ othe a Gĩthũrai. Na kũrĩa gwa Itanda mwena wa 44. Macambĩki maitũ mũno. Ngai wa moya marathima. Amen. Hallelujah. Acio nĩ timu yothe ya Kigooco rĩu na ndakũra ithaa rĩrĩ na 30,000 nĩ kuga atĩ tũkĩina na tũkĩambararia Ngai. Ithaa rĩrĩ he mũndũ ngũnengera 30,000 rĩu kĩrĩa ũgwĩka ihenya ndũmĩra shilingi igana rĩmwe kwĩ paybill number ĩno ya 7 ya ndũmĩra paybill number ĩno ya 7 producer jikira nyamu yo hare ugo negetha ndikimigwete wega jikirira hare ugo negetha ndikimiririkane wega nigetha na produce nigetha mundu hera mione wega paybill number niwe yoka ya 788 account name ya gwetia andike Kameme account name ya gwetia wandike Kameme 30,000 waya ukorwo kiamukira ithaa rĩrĩ rĩa kwambĩrĩria thaa ici nginya cihande hara thaa 4 thaa 5 waya ukorwo kwamukira ciringi 30,000 ugo umuthi ni 30,000 nigetha tugoce Ngai nigetha twambararie rĩtwa rĩake thikĩrĩria nigetha twambararie rĩtwa rĩa Jehova ngwĩrehe kambuni ya hinya mũno twĩnayo haha thaa ici egwetwo Dhahabu Land Limited aya mena Kirithimathi na Kirithimathi ya Dhahabu Land Limited ĩrĩ gũgwĩtwo Matu na Matu ndĩrakũra mena kũndũ maragwĩta Dhahabu Plains Matu na andũ aya mokĩte na njĩra nene mũno nĩ tondũ andũ aya mena Kirithimathi njega mũno nĩ tondũ kuma barabara ya gũthiĩ harĩa Garissa highway nĩkuo Matu ĩrĩ na nĩ kũndũ kwega kũndũ ũngĩrĩma kũndũ ũngĩhanda kũndũ kwa kĩrathimo muno broti siriganĩtie na Kitui County Government na nĩ kũndũ gwa bata mũno nĩ kilomita 1 kuma Kivandini Masinga Jackson na kwĩna maĩ na borehole ciĩkuo mũno na thitima ono kuo nĩ kũndũ kwega mũno na kwĩna makanitha na kwĩna shopping center ona mathukuru ti makĩtwo kũndũ gũkũ na nĩ kũndũ gwa bata mũno rĩu tagĩthikĩrĩria Dhahabu Land Limited marakwĩra gũkũ Matu marakũreria na Kirithimathi offer Christmas offer na marakwĩra 50 by 100 marakwĩra na 350 okana 350 obuku na siringi 100 wabuka na 100 magakuhe mieri 6 ici ingire magakwira riha kahora kuringana na uria uguka kurigo taito ndinde kiriho na muthenya wa rucio ni maramenyithia ni magathie kuonia andu kuku Matu ugu mundu wothe ukuhura thimu thaa ici muthenya wa rucio ni makaimagaria andu kuria Matu mundu athierorere na wihandire kamuti gaku na wihandire na winyitire gatiri gaku uge riu haha ni hakwa riu we ukwenda gũgatwara muthenya wa rucio ni Dhahabu Land Limited na ranjini yao ona fare ni yao tamahurire namba ĩno ya thimu ni 0707 177 177 no hure namba ĩngĩ ya 0711 082110 nekejokera rĩngĩ nigetha ubuke thaa ici we ukwenda gũgathiĩ gũtwarwo ni Dhahabu kũrĩa Matu wĩrorere Christmas offer ĩno 0707 177 177 no hure namba ĩngĩ ya 0711 082
110 mahurire tha ici niwe metereire Dhahabulary Limited riu me matu na ni ukumenya ndirendirie phase 1 kuria nyanyukie na phase 2 ndirendia na phase 3 na phase 7 ciothe irathira riu tha ici ni matu na niwe metereire na ndirenga guthikogera hau matu uguo ndirona ni handu barabara-ini uguo ni andu metereire na ni andu mena mwihoko ati ni uguteithika na Christmas ino na rucio ni magatwara andu muthimu irorere muone mugunda kwagira kumata na kunora hatiri undu ungi Kigooco live hatiri undu ungi ni kwambararia ritwa ria Jehova kumukumia kumwira ni agireire na ni tondu mwathani atumenyeire agatumenyera mwaka mugima agatuhe mihumu riu hatiri undu ungi ni tuhoe twi ngoro emwe nigetha tweherie wiru twero ni mundu gitwa Apostle Ibu nigetha tweherie ngoro ici njoru tuhoe twi ngoro emwe tondu mahoya ni maigataga Saitani haleluya mahoya tuhoya twi ngoro emwe Saitani no wika atia no guthie twende boya tuthie ino wonete uruwe ucio we ni akihoe no wonete wega ucio ni akine rwembo we mundu uyu murwaru we ndugite athuri akanitha makuigirire moko hoya imwe ngoro emwe tondu mahoya nimo maigataga Saitani hoya imwe ngoro emwe tondu mahoya nimo maigataga Saitani wahoya mwitikitie ihoya riu ritumaga maundu manene mekike Elija niahoire mbura ndikoire nayo ndigana kura miaka 3.5 nayo ndigana kura hoya imwe ngoro emwe hoya nimo maigataga Saitani hoya imwe ngoro emwe hoya nimo maigataga Saitani mundu muthi kwahoya ihoya riu ritumaga maundu manene mekike Elija niahoire mbura ndikoire nayo ndigana kura miaka 3.5 nayo ndigana kura hoya imwe ngoro emwe tondu mahoya nimo maigataga Saitani hoya imwe ngoro emwe tondu mahoya nimo maigataga Saitani rekei tuhoe twi ngoro emwe tondu maundu ni mekwagira haya umwira atiri na mai nywi mwitikitie turai mwirite thiini wa ihoya wahoya mwi ngoro emwe Ngai akoneka ndikiageka maundu ta muruthi wa Juda ndikiageka maundu hoya imwe ngoro emwe hoya nimo maigataga Saitani hoya imwe ngoro emwe hoya nimo maigataga Saitani ni ithaa ria 30,000 ithaa ria 30,000 ithaa ria 30,000 hoya imwe ngoro emwe tondu mahoya nimo maigataga Saitani hoya imwe ngoro emwe tondu mahoya nimo hoya imwe ngoro emwe tondu mahoya nimo maigataga Saitani ni ithaa ria 30,000 iraheana 30,000 ithaa riri nawe hoya imwe ngoro emwe tondu mahoya nimo hoya imwe ngoro emwe
Eye hoya imwikora mwe Tondu mahoya nimo maikata saitani Ithaa rĩa 30,000 toma ciringi 100 kwĩ paybill number toma ciringi 100 kwĩ paybill number ya 788 722 788 722 788 722 ithaa rĩa 30,000 ithaa rĩmwe wahoya wĩ ngoro ĩmwe we watũma ciringi 100 waya kwĩgĩra ciringi 30,000 thĩinĩ wa mũhuko waku tũthiĩ Imwambĩrĩria mawĩra ũyũ Imanueli Ngai na andũ ake ũcio nĩwe mwambĩrĩria na noyoka ũrĩkĩrĩria wĩra mwega ũrutĩtwo ngoro-inĩ yakwa wĩra mwega ithuĩ twatuĩkĩte mũnyendi Ikiambĩrĩria niĩ ndiũĩ ũyũ nĩũmenyaga Jesũ agĩũka akĩo ĩkĩmenya na ngĩmenya ũhoro wĩra mwega Jesũ atuĩke ngoro-inĩ yakwa wĩra mwega Jesũ atuĩkĩte mũnyendi Munyenda wĩra mwega ũrutĩtwo ngoro-inĩ yakwa wĩra mwega Jesũ atuĩkĩte mũnyendi Ikiambĩrĩria niĩ ndiũĩ ũyũ nĩũmenyaga Jesũ agĩũka ngĩmenya wĩra mwega ũrutĩtwo ngoro-inĩ yakwa Jesũ wĩra mwega Jesũ atuĩkĩte mũnyendi Ithaa rĩa 30,000 Ngai nĩarutĩte wĩra mwega thĩinĩ waku ũgĩthiĩ Christmas 30,000 cia Christmas ndĩra gũgũtũmĩra 30,000 30,000 tatũma ciringi 100 tũma 100 kwĩ paybill number ĩno hayo gũtũmĩra 30,000 788 722 788 722 account mwandike Kameme ndĩratũma 30,000 thimũ-inĩ waku we thimũ-inĩ yaku 30,000 haleluya
mwisho sana ya wote ya Jehova hukumia rĩtwa rĩake tondũ etagwo Ngai mũheani, Ngai mwene riri, Ngai mũtugani, Ngai mũgoci, Ngai ũkenaga nĩ kũgocwo. Haleluya! Bũrũri wothe ũkĩmwambararia nĩakenaga mũno. Haleluya! Cheza! Ha ha! Nikesha! Ha ha! Mukirongoci! Nĩ ithaa rĩa mbeca na kũgoca Ngai. Haleluya! Itigane we, Ngai itigane we, Ngai kianao. Itigane we, Ngai itigane we, Ngai kianao. Na kuina tuinaga tigane we, Ngai kianao teka. Ikurumo wana rumo tigane we, Ngai kianao. Kusabio wana sabio tigane we, Ngai kianao. Tigane we, Ngai tigane we, Ngai kianao teka. Kumenwa wana menwa tigane we, Ngai kianao. Kumenwa wana menwa tigane we, Ngai kianao. Tigane we, Ngai tigane we, Ngai kianao teka. Ikurumo wana rumo, tigane we, Ngai nawe gusabio wana sabio. Tigane we, Ngai kianao teka. Tigane we, Ngai, tigane we, Ngai kianao teka. Tigane we, Ngai, tigane we, Ngai, nawe tigane we, Ngai, tigane we, Ngai kianao teka. Tigane we, Ngai, tigane we, Ngai kianao teka. Jesu tawe siria mathina maria wanahagerera no Ngai witũ agakũhonokia. Tigane we, Ngai ũngĩathirire tene. Igũcambio wana cambio, tigane we, Ngai kianao. Ikumenwo wana menwo,
tigane we ngai gena oteka tigane we ngai tigane we ngai gena oteka Mwathani uturagwo turuireire utuko na muthenya nawe tigane we tigane we tigane we ngai nawe tigane we Yesu witu oteka tigane we Yesu witu oteka tigane we oteka Hallelujah. Ngai wakwa ngai wakwa ngai wakwa ngai wakwa ngai wakwa Ngai witũ nĩ mũnene gũkĩra andũ othe mũnene wa nene nĩwe tũratĩĩa ũtukũ wa ũmũthĩ wĩ mũtugi mwathani wĩ mũtugi Ngai wakwa we mũigua tha we wa magegania Hallelujah. Yetwagotea twagotea Yetwagotea twagotea Nikugoca watheru na ithaa rĩrĩ kwĩ mũndũ ũkwamũkĩra 30,000 thĩinĩ wa thimũ-inĩ yake thĩinĩ wa kĩgoco-inĩ Hallelujah. No nĩ ũrĩa ũgũtũma ciringi 100 kwĩ pembiri namba ĩno ũrĩa ũgũtũma 100 kwĩ pembiri namba ĩno ya 788 722 722 tũma 100 kwĩ pembiri namba ĩyo gũtũmĩra 30,000 ithaa rĩrĩ wewe utapokea pesa. Hallelujah.
kesha kwagira thikiriria goci wa Jehova ha tuka kwambararia Ngai kumutia we wiki no tithwe tuka kumwira ni mwega. Haleluya. Haleluya. Na ngiri mirongo itatu cia thĩinĩ wa mũhuko wakwa ndĩrenda gũkũnengereria na nĩ wandũmĩra igana rĩmwe. Tũma maita maingĩ igana rĩmwe kwĩ paybill namba ya 788 akaunti nĩ Kameme. Twende. Baba ni urakena hindi ĩrĩa ũragocwo nĩ arĩa wĩũmbĩire. Baba ni urakena hindi ĩrĩa ũragocwo nĩ arĩa wĩũmbĩire. Baba ni urakena hindi ĩrĩa ũragocwo nĩ arĩa wĩũmbĩire. Baba ni urakena hindi ĩrĩa ũragocwo nĩ arĩa wĩũmbĩire. Itwanĩrĩire uge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. Itwanĩrĩire uge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. Itũgwĩtaga twĩthĩ nawe ũrĩ matu-inĩ na nĩ ũtũiguaga. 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 Itwanĩrĩire uge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. Ithuothe twanĩrĩire uge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. Marĩtwa nĩ maingĩ mũhuro wa riũa no rĩaku nĩ inene. Marĩtwa nĩ maingĩ mũhuro wa riũa no rĩaku nĩ inene. Marĩtwa nĩ maingĩ mũhuro wa riũa no rĩaku nĩ inene. Marĩtwa nĩ maingĩ mũhuro wa riũa no rĩaku nĩ inene. Itwanĩrĩire uge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. Itwanĩrĩire uge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. Waringire kĩama kana yagaririe andũ magĩkũmenya. Waringire kĩama kana yagaririe andũ magĩkũmenya. Waringire kĩama kana yagaririe andũ magĩkũmenya. Haleluya. Haleluya. Itwanĩrĩire ithuothe twanĩrĩire atĩ nĩwe Ngai. Jehova amũkĩra ũgoci wa andũ aku. Marĩtwa nĩ maingĩ mũhuro wa riũa no rĩaku nĩ inene. Marĩtwa nĩ maingĩ mũhuro wa riũa no rĩaku nĩ inene. Marĩtwa nĩ maingĩ mũhuro wa riũa no rĩaku nĩ inene. Marĩtwa nĩ maingĩ rĩtwa rĩa Jehova itwanĩrĩire uge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. Ithuothe twanĩrĩire uge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. Ĩtagwo Kesha. Nĩ Kesha. Andũ othe magatiga maũndũ manene magatiga mothe. Andũ othe magatiga maũndũ manene
tiga mothe marogera Jesu marogera Jesu marogera Jesu marogera Jesu marogera Jesu mabararia Jesu mabararia Jesu mabararia Jesu mabararia Jesu hallelujah. Ifururi ni ugatiga maondo manene mothe urogera Jesu ifururi ni ugatiga ugatiga mothe urogera Jesu urogera Jesu urogera Jesu urogera Jesu urogera Jesu wabararia Jesu wabararia Jesu wabararia Jesu hallelujah. Auja magatiga maondo manene auja auja magatiga maondo manene mothe marogera Jesu marogera Jesu marogera Jesu mothe marogera Jesu marogera Jesu marogera Jesu marogera Jesu Auja magatiga maondo manene auja auja magatiga maondo manene magatiga mothe marogera Jesu marogera Jesu marogera Jesu marogera Jesu mabararia Jesu mabararia Jesu mabararia Jesu mabararia Jesu hallelujah. Doreta kwamukira wina doreta kwamukira wina doreta kwamukira muhotani wa 30 muhotani wa 30 niwe doreta kwamukira tumaigana rimwe kwa pembeni namba ya 788 722 akaunti Kameme 30 hayo sikiza ngoma wewe sikiza hallelujah. Kirogos. Hallelujah. Tuviu. Itakuwa kesha. Aha.
thirikira tune maithori magathira ngoro itigwo ihoreire maithori magathira maithori magathira ngoro itigwo ihoreire warumona wasambio era ngoro ihorere warumona wasambio era ngoro ihorere Haleluya. Ni idari ya kwamukira muhotani wa siringi 30,000. 30,000 we. Haleluya. Warumona wasambio erangorwe horere. Ngoro ya kwa horera. Venera digida, menyera ndukagwe. Venera digida, menyera ndukagwe. Wanake wa thino ni urathigithika, erugamia naguo ngukwira ni ukugwa. Venera digida, menyera ndukagwe. Uhutia wa thino ni urathigithika, werugamie naguo ngukwira ni ukugwa. Venera digida, menyera ndukagwe. Uthonga wa thino ni urathigithika, werugamie naguo ngukwira ni ukugwa. Venera digida, menyera ndukagwe. Inamumenye niguo venera digida, rorai morathie monane maingu. Venera digida, menyera ndukagwe. Venera digida, menyera ndukagwe. Wana wenyitire thino ta yaku we. Wemenyitire we. Wemenyitire ukimenyaga nirathingitha. Venera digida,
Kira. Cheza. Rĩrĩ ithaa rĩega mũno. Ithaa rĩa ndĩrethana na mũhotani wa ciringi 30. Hallelujah. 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 Yeni huwa. Atia. Yeni huwa. Hallelujah. Hallelujah. One, two, three, kamata. Hallelujah. Gũkũ nĩ Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Nĩ Kigooco live mũthenya wa Friday kesha nene mũno. Twambagĩrĩria kuma thaa 4 nginya mathaa maya ma kwĩhanda thaa 7. Na ndĩna ageni abata mũno ngũharĩrĩire tondũ Chege wa Wiri, Pastor Chege wa Wiri. Nĩ arĩa gũitĩrio maguta mũthenya wa Sunday. Haha na guoko kwa Jehova kwĩwĩra-inĩ. Maũndũ mothe marũgama. Gũtirĩ maũndũ mekũhanĩka mwaka ũyũ ũngĩ ũroka. Na nĩkĩo Chege wa Wiri ndiramwĩtire na maguta mahiũ. Oke haha aine rwĩmbo rũu na tũhutĩrie kiugo kĩrĩa Ngai ekũmũteithia ndagĩka nini ũguo na nyĩmbo tũcibuatĩrĩrie iria-inĩte wega nĩ tondũ guoko kwa Jehova kwĩwĩra-inĩ maũndũ mothe nĩ mekũgacĩra. Oho ndĩna ndungata ya Ngai harĩa mũico-inĩ ndĩkũrĩkĩria nayo ĩgwĩtwo Reverend Joshua Pastor Joshua eharĩirie mũno. Simon Joshua eharĩirie mũno nigetha oke haha hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩyaririe ũhoro wa kĩndũ twĩtaga kĩ ũhoro wa mĩrũthi. Rĩu mũthĩ ndio ararĩria ũhoro wa kĩ harĩa mũico-inĩ horera o hau na haha ũguo mwambĩrĩrio-inĩ nĩ twĩkorwo na ndungata ĩngĩ ndungata yũkaga mũno gũkũ na ndungata ĩyo nĩ ya bata mũno tondũ nĩ rũgamĩte tabarĩra ĩno mũno. Rĩu tũkona nĩ wega tondũ mweri 30 onokorwo tũtiũĩ gwakorwo gũikairie atĩa that first tũtiramenya kana nĩ mũgũkahingũrĩrwo andũ mathiĩ makanitha-inĩ. Rĩu onokorwo gũtikahingũrwo onokorwo gwaikairie atĩa ndungata ĩno ya kanitha wa Synagogue of Hope Church rĩu tũgakorwo ĩmwe kuma kanitha-inĩ ũcio. Rĩu nĩ wega yũke ahe tũharĩrĩrie ĩharĩrĩrie kĩ mũthenya wa 31 ũguo ikara hau nĩ tondũ ndungata ũkuona ĩkũrũgama na Kigooco ĩkaiga o aikara tũgathi kwayo o ikara ĩkaiga andũ aya nĩ maimagare moke gwakwa. Ũguo nĩ ndungata tũbatiĩ gũtĩa nĩ mũhĩrĩga wa Sara na andũ matĩe ndungata cia Ngai. Mũndũ mũitĩrĩrie maguta either kana nĩ kamwana kana nĩ kairĩtu kana nĩ mũtumia kana nĩ mũndũrũme nĩ atĩo. Maguta ma Ngai nĩ matĩo na kĩndũ tatĩĩte wewe nawe weterere ũgatĩo. Reke ngwĩre ũngĩaga gũtĩa ndungata cia Ngai wae gũtĩa ndungata cia mũhĩrĩga wa Sara we wĩra waku nĩ kũhũra ũnjĩre kana hĩndĩ ũkagacĩra hĩndĩ kana we nawe nĩ ũgatĩo. Waga gũtĩa ndungata cia arũme ndũrĩ hĩndĩ nawe ũgatĩo. Ono nĩarahe kamwana getagwo Victor na nĩ ga pastor ga Reverend Victor na nĩ mũnini Reverend nĩ ona angĩnjĩra eke atĩ ũcio Victor tondũ nĩ ndungata njitĩrĩria maguta tũitangĩka tondũ ndungata yumĩte igũrũ nĩ wega kũmĩtĩaga. Rĩu horerai o hau na ngona Magi Njomo mĩtambo-inĩ mũno. Asante sana Magi Njomo no gakĩnjĩra Grace smart mũno ka hapo Magi Njomo aini ingĩ mũno. No mbere ya ũguo rĩ ngwĩre atĩrĩrĩ ndĩna 30,000 na wina wa ithaa rĩrĩ nĩwe ndĩrenda gwethana nake na hihi tokorwo nĩwe kamũiria njethanĩte nake rĩke ngũririkanie namba tokorwo we nĩwe ũrethwo angĩkorwo nĩ ũtũmĩte no ũtũme maita maingĩ ndagĩka icio itigarĩte ndagĩka 7 reke ngwĩre no ũgwĩre we uguo ko tumite merĩ kana rimwe tiga gũkua ngoro 30,000 nĩ mbeca nyingĩ mũno Christmas ũkũmĩrĩa horerete 30 tatu maigana rimwe kwĩ paybill namba ya 788-722 account ya gwĩtio ndĩka Kameme ũtũme ciringi igana rimwe waya ũkorwo we thaa ici nona thaa ici twetha na wina we tokorwo nĩ we ũrenda we nĩwe tũretha no kamũiria ndĩmũnyitĩte horera hau reke twethane nake we tokorwo nĩ we ikara hau rĩu tũma ihenya tũmũra Ngai gũteithia tũma ũthanga no mbere yo tũmĩte rĩ tareke ngũrie ngwĩre atĩrĩrĩ The Habulad Limited ngwĩre atĩ The Habulad Limited rĩu magũtwarĩte kũndũ gĩtagwo Matu na Matu no haha Thĩka gũikũrũka
haha Garissa barabara ya Ramira riu thikiriria ria ndiratwara ndi mutwaraga Nyanyuki ni irathirire riu thaa ici Dhahabu Land Limited maragutwara kuria Matu na mena offer ya Christmas ni tondu broti ci handu barabara-ini muno na ni tauni ndagika 45 kuma Thika town na ni barabara njega muno ya Garissa highway ara moe Garissa highway na ni kundu kwega tiri ni mwega kurima na urime wega na no wake wikarage kuo ugo ni kundu guthaka muno tathikiriria kundu guku kwina ma shopping center o hamwe kwina makanitha na kwina mathukuru ugo ni kwina kundu gukurite muno the hub plan limited aya me haha ni tondu wa kuna offer ya Christmas utathikiriria marakwenderia broti 50 by 100 ciringi ngiri 350 na ikondo na pesa cio cash magakwira ukana ngiri 70 ukana ngiri 100 haha na ngiri 100 ugo ni kuga ni Christmas offer ngiri 100 icingi makoe mieri iyo hatari handu gutengeria oro hanini na muthenya wa rucio uyu uroka rucio Saturday hena andu magatwaro we ukuhura thimu ino we ukuga ni ngwenda kwionera maitho maya wa Janet araria riu thikiriria na fia niyo makariha ona rajia muthenya ucio ri niyo makariha gutira makania kana ni ukagura mugunda kana ukona wi mwega no muthenya wa rucio ni magagutwara wiyonere utie kuga ati Martin wa Janet Agaki wiyonere tahura na beno thaici wana nina Dhahabu Land Limited tondu wabici ciao ni hingure na cia haha Ruiru ni 0707 177 177 no hura na bege ya 0711 082 110 Kendo kere namba wega nigetha ndukegwatie 0707 177 177 no hura na bege ya 0711 082 110 mahurire thaici we ukwenda kubuka ni tondu title deed cirendi ugo na wathiru ucio ugenge ni ndirenda haha ni nguhanda kamuti haha ni ukainuka na title deed agiko ni ukuriha ciringi ngiri kuringana na mukarikana na Dhahabu teko guo warani na mbeco ndakwira ni andu ehogeku na niwe meterire riu thaici ri ndirenda kunengera mundu wa ngiri 30 na ndira gukonfirm hari ari na ndona ni ekiro ginya screen-ini areto Lilian Muthoni yo we mwega muno wiko nie de maroroi Ngai ndaigua ni ukenete biu genete niwe wina ngiri 30 itatu ndinayo 11 mere matatu me thimu-ini ndine waigua o moka mu ndaigua karira ndaigua ciaingira Ngai urutaga wira uriku my sister nithethigia tumakara na tumiji na tuwaru Ngai muthenya umwe thukuma mbia cigana nie muthenya umwe thukuma mbia cigana ukiria makara na tuwaru riu ndukione turingitwo ni covid niguo ndaiga thukuma ata mbia cigana thukumite nyingi biu ta matano gi magana 500 eni riu thaa ici wina ngiri 30 itatu ithi uraigua atia ngoro-ini yaku waigua atia ngoro-ini yaku ndaigua ndakena tondu ndikire ndaringi no magana mana maroto ye eni waikia maita maigana nigetha mundu wi haria tondu na mbeca ingĩ ndĩraheana ithaa rĩrĩ rĩngĩ nigetha agĩikia waikia rĩmwe eni ndaigua waria hingo ukugaga Ngai ya uiru waikia ndakĩiga namba mũtwe ndahigĩrĩra gĩtanda-inĩ ndakanyakanya my god warĩa ngiri 30 geithia andũ erĩ nigetha metĩkie nĩ warĩa rĩu niĩ ngũgeithia Wangarĩ gathuke-inĩ njoke ngeithia Jeni wa Ngũi Kariobangi kũrĩa Raũnda na mũthee arauga nĩ egũkũgeithia etagwo ũũ Paũlũ Nyoro waigua atĩa baba ngiri 30 ciĩ kwanyu ndigwĩtĩkagia wa Janet ndigwĩtĩkagia no nĩ ndetĩkia hĩndĩ ĩrĩa ciaingĩra rĩu kirithimathi ũrĩa wega na ciana ciaku akĩreguo na ũmenye ciumĩte Kigooco Kameme TV nĩguo nĩ ciama cihande thaa 7 wikare hau kinya ciande thaa 7 kinya gĩthire asante sana Ngai akũrathime thank you muno Janet asante sana wow ucio rĩu nĩ mũhotani wa ngiri 30 ithaa rĩrĩ rĩngĩ gĩcoka ndĩna mbia karondo ingĩ
na ithaa rĩrĩ reke ngũkwĩre nĩ ngũcenjia paybill ithaa rĩrĩ rĩngĩ ũguo tondũ ndĩracenjia nĩgetha ũkorwo we nĩ wokũrĩa hihi we ũgũthĩte na paybill nĩ ngũcenjia paybill twarĩkia kuma break ũguo ndũkagerie gũthenga we nĩwe ũgũkorwo ũkĩamũkĩra ciringi ngiri iria ngũtangatha ithaa rĩu rĩngĩ ũguo ndũkagerie gũthenga tabarĩra ĩtagwo Kigooco Live na nĩgetha tũcokererie na ndungata na tũcokerie na mwago reke tũgoce Ngai tũthiĩ boya tũthiĩ Kameme TV. Karibu kwenye soko ya Haolo. Hapa unaingia na bao peke yake 20 bob. Ukiwa ndani unajiamulia bei. Na siku ya leo tuko na young successful bidder. Habari gani? Nzuri. Majina? Joan Jenga. Joan Jenga? Yes. Umetoka wapi? Nimetoka Meru. Meru? Muga? Kwega. Kote manto? Ngudhongi uru? Sasa uko na simu. Hiyo ni simu aina gani?